nĩ igongona rĩa kũrugũria ihenya rĩa mwanya rĩa gũtuĩkania gatagatĩ ka irema igĩrĩ iria irĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. From Mount Kenya na Rumoro Gate to the Aberdares. So that is Mount Kenya to Aberdares. Kũringana na harĩrĩria igongona rĩrĩ mũkawa-inĩ wa Chakaranch, ihenya rĩrĩ rĩrahe ateng'eri mweke wa mwanya wa kuona ũthaka wa kaunti ya Nyeri. We have a divine route that we should exploit to the limit. Ngabana wa Nyeri ũrĩa ũhumbĩte riri igongona rĩrĩ agĩtarĩria bata wa ihenya rĩrĩ rĩrĩa rĩgakorwo rĩgĩteng'erwo mweri 23 wa kenda mwaka ũyũ. Nĩ rĩega nĩ tondũ nĩ rĩkwarahũra thĩinĩ witũ ateng'eri arĩa twanakorwo nao gũkũ na tũmaririkania atĩ Nyeri yanaruta ahanyũki abata mũno ta Catherine Dereva, Lucy Kabu, ĩgaruta mũndũ ũrĩa wahotanire marathoni wa mbere umĩte mũkũrũ-inĩ wĩtagwo Douglas wa Keihũri. Arĩa makoretwo magĩteng'era mahenya ta maya makauga nĩ ma mũndũ wothe ũngĩteng'era to njorua cia mahenya tu. Kĩambade kilomita 80 no wahota kũigua kilomita 80 wĩciria atĩ tũrauga atĩ torĩa Kipchoge ahanyũkaga ihenya rĩrĩa andũ mathiaga magacinda mbeca. Kũhanyũka ihenya rĩa ultra nĩ kũhanyũka kahora, ona no ũhanyũke mũthenya wothe. Tarĩu andũ arĩa makahanyũka kilomita 80 makarĩkia hihi thutha wa mathaa 12 13 ũguo. Koguo tutihanyukaga atĩ nĩgetha ũcinde. Andũ makorio metikire gũgekinyia ihenya-inĩ rĩrĩa rĩtanyĩtwo gũgateithĩrĩria kwarahũra wonjoria Nyeri kũgerera ũgendi. Rĩrĩa COVID yao yokire nĩ tũhũrĩtwo mũno ũhoro-inĩ ũcio, mĩkawa itũ ĩkahingwo, Green Hills nĩ mũkawa mũhinge, Outspan nĩ mũhinge, Treetops nĩ mũhinge, na mĩkawa ĩyo nĩ ĩrandĩkaga ciana citũ. Rĩu tũngĩgĩa na ũhoro wa kũriũkia andũ aitũ mamenye atĩ rĩrĩa ihenya rĩrĩ rĩrateng'erwo andũ mone kũrĩ kũndũ mangĩũka gũcera kũrĩa Aberdares no moke gũkũ Mount Kenya, ũndũ ũcio naguo no gũgũ. Rĩrĩa rĩbangĩtwo rĩrĩa makĩrĩma kĩa Mount Kenya rĩthiĩ kĩrĩma kĩa Aberdares. Ruti ĩyo yothe kũgera Nyeri taũni ĩrarehwo ũguo nĩ ũndũ wa kũrehe nĩ twenda kuongerera tourism gũkũ gwitũ. Oho tũkĩĩraga andũ a mbeũ njĩthĩ atĩ nĩ wega tũkorwo tũkĩ-engage thĩinĩ wa mathako tondũ ihenya rĩrĩ rĩrathiĩ rĩa mountain to mountain nĩ ihenya rĩrakorwo atĩ rĩtirĩ mĩaka rĩracagũra. Arĩa magateng'era ihenya-inĩ rĩrĩ marĩ na mweke wa gũteng'era ihenya rĩa kilomita 80, rĩa kilomita 50 kana kilomita 25. Ku promote kana kũgathĩrĩria ũhoro wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie kana nĩ twĩtaga environment. Na nĩkĩo ona hĩndĩ ĩno ya ihenya rĩrĩ to ihenya tu tũgateng'era nĩ tũgakorwo nginya tũkĩhanda mĩtĩ. Ona ũhoro ũcio wa kwambata kĩrĩma kamini kwambĩrĩria harĩa kĩrĩma-inĩ gũthiĩ kũrĩ kĩrĩma kĩrĩa kĩngĩ nĩ kuonia andũ aitũ kũrĩa ona maĩ maitũ moimaga na kũmenya ũhoro wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. I now want to declare the Mountain to Mountain Ultra Marathon 3rd edition officially launched. Thank you and God bless you. Handũ-inĩ ha Inoro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.